Family Narata Adri Bedward Waikuri, the K Christian Chapel 1. Mwamba tuendelee tu. Damu yake na sadaka. Nataka watu wainde kutoka nyumbani, wale wataenda ku-identify mwili ni wa pesa. Watu wainde. Bwana asifiwe. Bwana ni roho mzuri. Nitukwenda mlitoke hivyo kia Biblia service ino ilietari nene nigetha tukiambiririe kuview the remains of our daughter na tukiri na ndungata cia Ngai aingĩ aria nitulimamenyera kuria muciĩ na gwa kahinda gaka nĩngwenda gwĩta ndungata ya Ngai arĩa makĩrĩ na igongona Bishop matungataga na my brother nĩgetha tũhingũrĩre na mahoya, wona tũhingũrĩre na mahoya nake mũtungatĩri James nĩegũtũhe kiugo gĩa gũtũmĩrĩria. After that nĩtũgũthiĩ nĩgetha twambie kuona mwĩrĩ rĩu tũgĩthiaga o mũciĩ, na gwakinya nĩ kuona mwĩrĩ family members nĩo marĩkorwo a mũthia. Aya angĩ tũkwambĩrĩria hĩndĩ ĩyo yakinya tũthiĩ tũkĩonaga mwĩrĩ mũndũ akĩingĩraga ngari ĩrĩa okire twakũra tondũ tũima haha tũkwambata harĩa igũrũ nĩgetha tũnyite underpass tũikũrũke taũni ya mbere. Haha nĩ Makenjĩ wa igũrũ, ĩyo ĩngĩ nĩ Kabati, ĩyo ĩngĩ nĩ Keno, tũkĩnyite njĩra ya Mũrang'a tũgũthiĩ kũrũgama o harĩa Karũngia tũkĩ-branch tũkũrũgama hau nĩho tũkũrũgama ithuothe na to make sure arĩa mena ngari nĩ moingĩra biũ maima rami-inĩ nĩgetha tũheane space. Koguo at this juncture
ndikwenda gwita the servant of God Bishop nigetha atuhoere nigetha tuite mutungatiri James. Karibu. Mwathani agocwo mahinda mega na maũru Jesu nĩagocagwo. Ndĩrenda tũhoe. Ngai mwega, Ngai mũigua-tha, Ngai ũiyũrĩtwo nĩ riri, Ngai ũtahotagwo, Ngai wĩkaga maũndũ manene na mega, Ngai ũgethaga mũgũnda ũrĩa wonete nĩ wagĩrĩire nĩ tuoka harĩwe. Mwathani mwega, tuoka tũnyihĩte, we wagarare. Tuoka Mwathani na maithori, we ũtũgirie Jesu mũrũ wa Ngai. Tũkĩte haha Mwathani, tũgomanĩte nĩ tondũ wa iruga rĩa mbere. Jesu mũrũ wa Ngai, nĩ ndahoya ngoro citũ ihutio nĩwe, meciria maitũ mahutio nĩwe. Jehova Ngai, we nyitĩrĩra ngoro cia mbombo na ndungata ciaku, na makĩria mũno Mwathani aciari ake. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnene waku ũroka, na nĩ tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene na mega, ndagũthaitha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ wa ũmenyete Ngai, no kĩmenya nĩ tũgũcemania gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa kumagaria mwĩrĩ wa mwana witũ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twagoca rĩĩtwa rĩaku. Jesu mũrĩithi mwega, twahoya kwambĩrĩria nawe na gũtongorio nĩwe maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Roho Mũtheru wa Ngai harũrũka nĩgetha wathane. Roho Mũtheru wa Ngai harũrũka ũnyitĩrĩre ngoro iria cinamĩte. Roho Mũtheru wa Ngai harũrũka waria ũndũ wa magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Baba, nĩ tũrĩ na ngari ithondeketwo na moko ma andũ, na mahinda maingĩ ngari nĩ ikararagia acitwari. Nĩ twakũhoya Mwathani ũtuĩke injini, ũtuĩke ndereba na ũtuĩke maũndũ mothe mega. Twetia protection of the blood of Jesus. Twetia kũrĩithio nĩ thakame ya Jesu. Twetia kuonekerwo nĩ thakame ya Jesu, ĩyo yaragia maũndũ manene na mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Nĩ twagũtĩĩa na nĩ twakwambararia. Jesu mwega, tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku, harĩria ngoro citũ na meciria maitũ namo Mwathani, na wega waku Ngai no ũgũtũkinyĩra wenda-inĩ gwaku Ngai na mũmũrũ gwa Jesu twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Tiga wale mwena wako muthenya wa umuthi hamwe na atungatĩri aku, atungatĩri arĩa tũrĩ haha kanitha witũ wa ACK na andũ
mokite ni undu wa bethi. Mwathani agocwo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikwenda kumugeithia rucini ruru rwa umuthi tukigira mwiri wa mwana witu Bethi Wambui wa Peter nigetha tuthie tukauhurukie. Niĩ ngũrehe ciugo cia Ngai gĩtagwo mũtungatĩri James Gĩthuku wa Mwangi, na nĩ ngocaga Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia na gĩkĩra ngoro yakwa kĩrĩgĩrĩro atĩ ndatuĩkania kĩrĩti na ndahotana na ndatũũria ũthingu na ndatũũria Roho wa Ngai andongoragia nĩngahurũka hamwe nake. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ wa ũtugi mũnene wa Ngai na kũnyenda mũno, niĩ nĩ niĩ thika wa ACK John the Baptist kũrĩa Imaradaima, kũu nĩ Mombasa Road, kũu pipeline guothe, kanitha iria ciĩ kũu cia Anglikani ciothe niĩ nĩ niĩ mũtungatĩri wacio, na ĩyo nĩ diocese ya Nairobi. Ndĩ mũrata wa bamĩrĩ ĩno mũno mũno nĩ ũndũ wa brother ya Peter na mũtungatĩri. Brother ya ngũrũ ya Peter mũtungatĩri witũ diocese ya Mount Kenya South, no nĩwe vika witũ wa St. Luke harĩa Kĩng'aĩro rwa Kabete. Nĩwe warũgamĩrĩire ũhiki rĩrĩa ndahikagia Njeri, na ndamũrũgamĩrĩire ũhiki rĩrĩa ahikagia Rahabu wa Njikũ. Mwathani arogocwo. Tũkĩrĩ ũrata mũnene nĩ tondũ ona gũthoma university twagĩthire o thukuru ĩmwe, na rĩu hĩndĩ ĩrĩa twagĩtuĩkire arata Peter na ciana ciothe cia maitũ witũ ũyũ wĩ haha tũgĩkoretwo tũkĩwokete hamwe nao. Mũirĩtu ũcio ũhurũkĩte ũgwĩtwo Bethi nĩ mũrata wakwa, nĩ kairĩtu nĩkonete gagĩkũra, kairĩtu kanini kena mĩaka 19 rĩrĩa karagĩkomete harĩa thibitarĩ. Ona niĩ ta ndungata ya Ngai no ndĩrathire gũkahoera na tũragĩa na ihinda rĩega nake, no tondũ maũndũ nĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Maũndũ nĩ mao, maũndũ nĩ ma Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ hau twĩra mũtungatĩri Jamlick, the girl was very promising, na ngĩra mũtungatĩri ũyũ no wiki cigana ũna kairĩtu gacokerere mũtũrĩre wako. Rĩrĩa maũndũ maracokire gũka, ũhoro ũcio ũkĩhũra mũno ta ndungata ya Ngai, ngĩigua ruo rũnene na ngĩũria Mwathani, God, why this? Rĩu Mwathani akĩndirikania ũhoro wa muoyo na wa Mwathani Jesũ, akĩndirikania ũhoro ũcio nĩguo mũtungatĩri ngũhete, na nĩguo aragia kũrĩa ngũhete ũtungata na diocese itũ kũrĩa Mwathani anakorwo hete ũtungata thĩinĩ wa parish citũ cia diocese itũ. Tũkĩrĩ na David haha nĩ mũhunjia witũ, nĩ ũndũ ũcio tũkĩrĩ ũguo. Wa mbere nĩ kũrehe rambirambi ciakwa kũrĩ inyuĩ na kuga pole kũrĩ Peter na mũtumia waku na ciana cianyu na Jamlick na mami wanyu na Nicholas na andũ othe a bamĩrĩ. Ũndũ ũmwe ngenda kuga ngĩthoma ciugo ici ndĩrathoma haha, na ngũthoma mũhari ũmwe tu njoke hoe, nĩ atĩ Peter na mũtumia waku na ciana iria iciaranĩirwo na Bethi na nyina wa Jamlick na bamĩrĩ yaku, kũrĩa ciugo citũ itangĩhota kũmũkinyia, ciugo citũ iria Ngai atũhete citangĩhota kũmũkinyia, ciugo icio ingĩ cia Jehova nĩ kũmũkinyia. Amen. Na ũndũ ũcio ũngĩ Jamlick, tondũ wĩ mũrũna wakwa, harĩa moko maitũ ithuĩ matangĩtũkinyia na matakũmũkinyia, guoko kũrĩa kwĩ hinya, guoko kũu kũrĩa kwahonokirie ndĩ kamwana kanini. Bwana asifiwe. Guoko kũu nĩkuo gũkũmũkinyia ũrĩa Mwathani endaga tũkinye. Mwathani arogocwo. Nĩ ũndũ ũcio guoko kũu nĩkuo gũkũmũrũgamĩrĩra igũrũ rĩa maũndũ mothe toguo twaina. Ndungata ya Ngai ĩgwĩtwo Daudi ĩkĩaria thĩinĩ wa thaburi ya 20, thaburi ya 20, Psalm 20 verse 1. I'm reading in Kikuyu. The Bible says in Kikuyu, Jehova arogwĩtĩka rĩrĩa ũrĩ mĩnyamaro-inĩ, rĩĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũgitĩra. Mwathani arogocwo. Jehova arogwĩtĩka rĩrĩa ũrĩ mĩnyamaro-inĩ. Ciugo icio nĩ ciaku Peter na mũtumia waku, atĩ Jehova arogwĩtĩka. Jehova arothiĩ na mbere gũgwĩtĩka. Jehova arothiĩ na mbere kũmwĩtĩka aciari a Bethi in Jesus name. Arothiĩ na mbere kũmwĩtĩka ihinda rĩrĩ mũrĩ mĩnyamaro-inĩ, mũkĩrigwo kwanyu nĩ kwega. Bwana asifiwe. Amen. Andũ arĩa mekire, mũndũ ũrĩa wekire maũndũ maya oragĩte hinya wa andũ othe thĩinĩ wa community na Kenya othe.
na bũrũri wothe handũ wakinya. Na mũndũ ũcio ndakona thayũ, na ndaugĩra haha ta ndungata ya Ngai ĩitĩrĩirio maguta, ndakagĩa thayũ, ndakagĩa thayũ. In Jesus name. Bwana asifiwe. Niĩ njiarĩtwo nĩ maitũ Esther, ngaciarwo na airĩtu aitũ Joyce, Susan, Margaret na Jude na ngahikia Kellen. Bwana asifiwe. Koguo mũndũ gũthaka na mwana wa mũirĩtu nĩ gũthaka na bũrũri wothe. Kĩu nĩ kĩmaramari. No ũndũ ũrĩa wa ma na wa goro, Jehova arogitĩra, arogwĩtĩka rĩrĩa ũrĩ mĩnyamaro-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu, rĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu nĩ inene, na nĩguo tũinaga, kana tiguo? Rĩtwa rĩu rĩa Ngai wa Jakubu rĩrogitĩra bamĩrĩ ĩno ya Peter. Peter wĩkĩre hinya hamwe na mwendwa waku Shosho, nyina wa Peter, na nowe nyina wa mũtungatĩri Jamlik, gĩe na hinya, na Nikos brother cia mwĩ haha, na community othe. Na Ngai arathime andũ othe arĩa manyitĩte itemi he maũndũ maya mangĩ mothe. Mũhari wa kerĩ nĩgetha hoe, arokũrehera ũteithio kuma handũ harĩa hake hamũre na gũtirĩrĩre arĩ kũu Sayuni. Ũguo nĩguo tũkũhoya. Mwathani akũrehere ũteithio harĩ handũ harĩa hamũre, na harĩa andũ arĩa amũre nĩ aya matongoretio nĩ Archbishop. Kanitha wothe ũrĩa ũgĩtongoragio ũkĩrĩ haha, harĩa Archbishop arĩ nĩho kanitha ũrĩ, kana toguo? Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo tugaga arĩa twĩkĩte theology, harĩa Archbishop ũrĩ hau nĩho kanitha wothe ũrĩ handũ wa arũma, na kanitha ũkĩrĩ haha, na ithuĩ othe tũkĩrĩ haha nĩgetha tũgĩtungate Peter na bamĩrĩ ĩno yothe. Guoko kũu kwa Ngai kũromũrehera ũteithio kuma handũ harĩa hamũre. Handũ harĩa hamũre nĩ harĩ andũ amũre maitĩrĩirio maguta. Mwathani arogocwo. Mũrogĩtũra mũtwaranĩte na Peter nginya kuma rĩu gũthiĩ na mbere, mũtwaranĩte nake nginya rĩrĩa mwathani agacoka. Mwathani arogocwo nĩgetha tũkaheo ũnene ũtagathira. Ngai tũhoe. Mwathani nĩ watwarĩria na nĩ watwĩra nĩ gũtũrehera ũteithio kuma handũ harĩa hamũre, na handũ harĩa hamũre Mwathani nĩ hakoragwo na andũ angĩ mamũrĩtwo arĩa magongona maku. Twagũhoya ũtũteithie gũtũra tũrĩ athingu na tũrĩ atheru, tũrĩ kĩgongona-inĩ kĩu, tũkĩgongona magongona maku. Mwathani twakũhoya igongona rĩa ũmũthĩ ithe witũ rĩkorwo na mũtararĩko mwega, na nĩgetha Mwathani igongona rĩa mbethi rĩtĩkĩrĩke thĩinĩ wa maitho maku Ngai. Ndoya Mwathani gĩkuũ gĩũkĩte gĩgathutha ngoro ciao. Nĩtũgũkũhoya Mwathani guoko gwaku kũu kwĩna hinya, ũmoya ũrĩa ũtuoyaga kĩndayaya tondũ wĩ Ngai witũ. Ihinda rĩrĩ maithori me maingĩ thĩinĩ wa maitho maitũ, ũtuoya gĩtambaya ithe witũ gĩa kwĩhura maithori, gĩtambaya kĩnene Mwathani, ũcoke ũtuĩke kĩanda gitũ gĩa gwĩtirania nakĩo, na tondũ we nĩwe ũteithio witũ, na tondũ nĩwauga nĩ gũtũhe ũteithio kuma handũ harĩa hatheru. Twahoya Mwathani ithuĩ ta atungatĩri tũtuĩke the support system ya bamĩrĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. May the Lord God bless you. Thank you mũno mũtungatĩri. Rĩu tondũ mathaa maitũ no mathiĩte, ona twakiuma haha nĩtũgũthiĩ ũguo nĩgetha tũkũrũmĩrĩra mũtongoria harĩa Matthew, nĩgetha tũthiĩ tũkĩonaga mwĩrĩ tafadhali. Tũingĩrĩte ngari tũthiĩte o kũrĩa mũciĩ. Ũguo rũgamai. Ũguo
Yeah.